Acio nao nĩ a nĩ timu ya Jeremiah Njoroge na koguo acio nao nĩ a nĩ timu ya Othe mundu mwega uroka ni kugia na thina muingi muno na niĩ ona ndĩrarĩ o ũmwe wa kuga thoko ĩyo nĩ ĩthiĩ na mbere na gwakwo tondũ nĩ ma hĩndĩ ĩrĩa president arĩ gũkũ niĩ ndarĩ hau ũguo mũcemanio-inĩ ndarĩ hau hakuhĩ na nĩ tuorirwo kana nĩ tũkwenda twakĩrwo thoko na ithuothe twaugire ii nĩ tũkwenda thoko ũguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ mũhecimiwa athiĩ na mbere na gwaka thoko ĩyo nĩ tũkona ũteithio wayo thutha-inĩ thaa ici no tuone ta gũtarĩ kwega no thutha-inĩ wona thoko ĩyo yakwo nĩ tũkona wega wayo. Tũkwenda mheshimiwa gũkania ateti ka Mwangi tikio kĩharo gĩa siasa ya bũrũri. Karũngo kuma rĩrĩa athurirwo ndarĩ akinya ka Mwangi. Ke twarie wa, wa mwega ta wa mũru. Gachagua vice president ndarĩ akinya ka Mwangi. Ona e mũthurũke ndarĩ eka atĩa? Na Karũngo ararĩ hau ira tũramũthikĩrĩria. Nĩ tũgũka kũrũgamia thoko ĩno ndĩgakwo kinya andũ arĩa mathũkĩirie indo marĩhwo. Tũngĩtĩkĩria tũgere njĩra ĩyo megũcoka magere mathiĩ moe court order magere magere kũna no nga thoko itũ ĩgakwo.